Muthikiriria wa channel ya Tata wa Ngoyo kana Eunice Nyambura N ni ndacokerio ringi muthenya wa muthi na ni mwihoko wakwa ati haria hothe uri mwega na Ngai ni akumenyereire. Ni muthenya ungi mwega ndacokerio nigetha tutuike a kwaraniria na ni ndamunyita ugeni muno o haria hothe muri mwigue mucii ndimwiraga guku ni mucii na tiga ta guku kumagwo. Muthenya wa muthi ni ndacokerio na ndumiriri na topic ira ndirenda kurehe muthenya wa muthi ni topic ya ni atumia a mithemba iriku kana ni characteristics cia atumia aria maenjoyaga ndamurano muno kana makenagirira ndamurano muno ri characteristics ciao ni iriku kana tumitugo twao ri reke njuge ni ta tumitugo twao ni turiku twa atumia aria maenjoyaga ndamurano muno. No ukorwo we wi mutumia hau na ndwenjoyaga ndamurano kana no ukorwo we muthuri hau wina mutumia na ndui kana mutumia aku ni enjoyaga ndamurano na ndumenya characteristics tondu maita maingi atumia ni mahotaga gwika ati ni mahotaga kuhitha maundu maingi. Koguo no ukorwo ringi nduramenya characteristics cia mutumia uria wenjoyaga ndamurano ri cikoragwo cihana atia. Ti atumia othe maenjoyaga ndamurano na ota uria ndimwiraga ni atumia aingi matoi ni kuri kindu ta orgasm gukinya climax kana orgasm. Ni atumia aingi matoi ni kuri guita kana mutumia ni agirwo ni gwika ati ni agirwo ni kurikia kana guita. Koguo iyo niyo topic ira ndirenda kwaria muthenya wa muthi. Tega gutu gwaku nigetha uthikiririe na umenye characteristics cia mutumia uria wenjoyaga ndamurano muno. No itanambiriria oro ringi ni wanyu Tata wa Ngoyo Eunice Nyambura N na ndimwihoe na gitio mwitikire gushare like na gusubscribe thiini wa channel yakwa na ni wega uhinye gakengere nigetha hindi ndekira video ri igagukinyira na njira na ihenya. Ucoke utengere kuria kwa YouTube usearch Pendo TV. Iyo ni channel ira ndirarehe ndumiriri ici kana tabarira ici na rũthiomi rwa Gĩthweri kuri aria mataraigua rũthiomi rũrũ ndiraria. Koguo muigue mucii muno. Njoke ndimuririkanie atiriri, we wina thina wa fibroids, wina thina wa erectile dysfunction, we wina thina wa low libido, we wina thina wa sukari, pressure, mirimu yo yothe, ongikorwo hena kamurimu karaguthumbura, arania na Tata wa Ngoyo. Namba yakwa i hau ni tondu Grass International ni tumureheire ndawa iria cingihota kuhonia mirimu yothe iria winayo, iria cingihota kugiriria kana ku reverse mirimu iria winayo. Koguo we wina mathina maya maraguthumbura na ni wagite kihonia ri, arania na Tata wa Ngoyo na wona waraniria na niĩ namba ciakwa cia thimu ci hau ni ukunginyira ni tukwaranira nawe na nigetha menye uria ukuhota guteithika. Na ngacokia ngatho muno ni tondu wa andu aria othe mateithikire thiini wa channel ino ya Tata wa Ngoyo. Ni ndirakena muno ni kunyita positive feedbacks. Koguo ri Ngai amurathime muno ni tondu wa inyue muteithikire haha. Ni ngenaga muno ni kuigua nginya ni kuri misi irugamire haha. Hau tiho nyuma, reke tuingire topic-ini ya muthenya wa muthi. Hihi ni ui ni kuri characteristics cia mutumia uria wiguaga wega kana mutumia uria wenjoyaga ndamurano hindi ĩrĩa mũrekana ri ti atumia othe mangienjoya ndamurano, no ni kuri atumia aria mangienjoya ndamurano. Na atumia aya ri ni mari characteristics kana ni mari tumitugo turia ungiona. Tumitugo twa atumia aria maenjoyaga ndamurano kana sex ri ni tumitugo turiku? Undu wa mbere, characteristics ya atumia aria maenjoyaga ndamurano ni atiriri, ni atumia aria makoragwo mena self confidence. Self confidence ni kuga ati self confidence ni kuga ni mutumia witikitie. Maita maingi atumia ni maremagwo ni kwitikia. Ringi wagiire mwana mwiri waku ugicenjia, ringi wagiire mwana nda yaku igicenjia, ukigia nda ringi ugitunguha. Atumia ni maiguaga thoni muno kana makaigua shame on me muno hindi ĩrĩa eguthie mbere ya mundu kumurutira nginya nguo, tondu nionaga biu ati image iria ari nayo ri kana figure iria ari nayo atanahika ri, figure ĩyo ni ekire atia, figure ĩyo ni yathukanire. Koguo ukona mundu ri ndakiri na kindu gitagwo self confidence, ndareitikia, ndari na confidence. No mutumia wothe wina confidence, mutumia ucio ni ahotaga kuenjoy ndamurano muno tondu we ni eitikitie regardless of uria nda yaku ihana, regardless of uria shape yakwa ihana, mutumia ucio ni ahotaga kuenjoy kindu gitagwo ndamurano muno. Na atumia ota uria ndimwiraga maita maingi ni wega kwitikia, ndugathikirie kuna kunja, we wiitikie uria uhana, kana wi mutungu ta Tata wa Ngoyo, kana wi muceke, kana wi uhana atia, wiitikie uria uhana. Have confidence in yourself. Ndugetire mundu ungi agwike atia, aku intimidate. Korwo wina ki, wina self confidence nigetha ona hindi ĩrĩa mwathi haria kuigirira ri, at least ni urahota gwika atia, ni urahota gukenerera ndamurano. No ungithii haria utari na confidence ri, nginya mwiri waku nduri na confidence na mwiri waku ri, ndungihota kuenjoy kindu gitagwo ndamurano. Na andu aya makorwo na self
confidence ona wina mwiri munene, they are not what, they are not apologetic to their bodies, they are not apologetic to anyone. Andu amaticonokaga ni maigua mekite ate, ni maigua maiganire, na desire yao ya ndamurano igakorwo ri ira gokorwo iguru na kiwango na gikiro kia iguru muno. Ni tondu wa ki? Ni tondu undu wa mbere mundu ni ekite ate, mundu ni eitikitie. Iyo niyo characteristic ya mbere ya atumia aria mainjoyaga ndamurano muno. Reke tuthi kuri characteristic ya keri. Characteristic ya keri ri, andu aria atumia aria mainjoyaga ndamurano muno ri, they are communicative. Atumia ni mahotaga kwaria, ati ona hindi mwathi haria kuigirira ni arahota ku discuss uhoro wigie ndamurano, ni arahota nginya gugutis uhoro wigie ndamurano, ni arakuhutia nginya kuria uraigua thoni ugika ukienda kuhutio. Ni tondu wake mutumia ni ara communicate. Gu communicate ni guteithagiria muno gwika atia, ni guteithagiria nginya muno mukia wa mutumia ugeka atia, mukia wa mutumia ukambatira na iguru. Koguo mundu uyu ri, mundu ra enjoy ni akommunikaga akuga atiriri, nie ni ndiraigua wega, wahutia haha niguo nguigua wega, wahutia haha ri ndikuigua wega. No mundu utara communicate ndamuri riri, ndungihota kumenya mundu kana ni ara enjoy ndamurano kana ndareka atia kana ndara enjoy ndamurano. Ni wega uga communicate hindi amwe haria, hindi amurekana ni wega mugakorwo na communication, nigetha ona mundu waku ri agakorwo ari open. Communication ni tumaga mundu atuike ki, ni tumaga mundu atuike more open kana much open. Koguo hindi wathi haria ukirite ri, mundu ndangimenya kiria urenda na kiria utarenda. So what I want to tell you is that ni wega ukorwo wina communication, na atumia aria othe makorwo na communication hindi ya ndamurano, andu acio ni mahotaga ku enjoy kindu gitagwo ndamurano muno muno muno. Na to ku enjoy ndamurano ni mahotaga gu take control. Ni kuri atumia matekaga control hindi ya ndamurano, na gutie kindu gikata mutumia gu take control hindi ya ndamurano. Ni tondu waki? Ni tondu na mutumia ni gukwira atiriri, reke njuke iguru umuthi we nawe ikate, we nawe koma missionary, nie mutumia njikete, nie mutumia njuke iguru. Kau niko getagwo cowgirl. Ukona mutumia ni oka iguru ni urenda gwikate, ni urenda kuraidi muithikiri. So andu aria ma communicate ni mahotaga ku enjoy muno, tondu no korwo ni position ri ni ekuhota gukwira atiri umuthi ni tugarurire, ni twikane na ka position gaka. So mundu uyu ni ahotaga gwikate, ni ahotaga gukenera muno na akahota ku enjoy ndamurano na gikiro kia iguru muno. Iyo ni characteristic ya keri. Characteristic ya gatatu ri, ni makoragwo na aji nene muno ya ndamurano. Ukona mundu uyu ri, aji yake kana nyege ciake ciri iguru muno muno muno. Koguo mundu hindi ciothe ri ena aji ya gwikate, ena aji ya kwenda gwikwo. Ungiona mutumia hindi ciothe ni araikara ena aji ya kwenda gwikwo, ena aji ya kwenda gwikwo, umenye mutumia ni enjoy kindu gitagwo ki, umenye mundu ni enjoy kindu gitagwo ndamurano. Ni kuri andu matakoragwo na aji, ona no ugerie kumuhutahutia, ugerie kumuthatha, no mundu ndari na ki, ndari na aji ya kwenda gwikwo. Ungiona mutumia hindi ciothe nyege ciake ciri iguru kana ena aji ya gwikwo, umenye uyu ni mundu ra enjoy ku, umenye uyu ni mundu ra enjoy ki, umenye uyu ni mundu urakenerera ndamurano. Mutumia wothe wina aji, ati aji yake ikoragwo iri iguru, umenye mutumia uyu ni ara enjoy kindu gitagwo ndamurano. Undu ucio ngikwaria ni kindu gitagwo emotional connection, ati mundu mena mundu wake ri ni araigua ari connected nake. Ini uri wathie urire na mundu mwathie gwikana, no urona andu aya maraihaniriirie, o mundu ari na meciria make, uwe na meciria make, uwe na meciria make, ni maraihaniriirie muno emotionally. No mutumia wothe ura enjoy ndamurano ni akoragwo ari emotionally connected na partner wake, ni makoragwo mari connected muno muno, na connection igakorwo iri strong. Na hindi connection yakorwo iri strong ri, desire ya mutumia ni ikaga ati, desire ya mutumia ni ambatagira. Ukona mutumia ni areka ati, mutumia ni arakenerera ki, ni arakenerera ndamurano. Gutiri hindi ungithie urire na mundu utari emotionally connected nake, mundu areciria uhoro wa maundu mangi nawe ureciria uhoro wa maundu mangi, ndungi enjoy. No mungikorwo muri emotionally connected na partner yaku, gutiri mundu ukenagirira ndamurano ta mutumia wothe ukoragwo ari emotionally connected na partner yake. Undu wa mwisho uria ngwariria wa mutumia uria uhekanagirira ndamurano muno ni mutumia utari guoya. Tariu for example, dini ni ciokire, makanitha ni mokire, ukona mundu ni aretigira kanitha, mundu ni aretigira society, mundu ni aretigira family. Mutumia wothe utatuikaga intimidated ni kanitha, akaga gutuika intimidated na society uria ekuga. Mutumia ucio ni enjoyaga ndamurano na njira iguru. No we ungikorwo tha ciothe mekuga atia, ni nyendete gwikwo muno, anga
nĩ nyendete ndũngĩka atĩ ndũngĩ enjoy ndamũrano. Mũndũ akoragwo arĩ sexual uninhibited. Mũndũ ndangĩka atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩmũgirĩrĩria enjoy ndamũrano. Ti kanitha ndĩngĩmũgirĩrĩria, ti society ndĩngĩmũgirĩrĩria, ti andũ matingĩmũgirĩrĩria. Koguo mũndũ ũyũ nĩ atuĩte itua akauga atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩgirĩrĩria we eke atĩ akinyĩre gĩkeno kĩrĩa arenda. Na gũtirĩ mũndũ ũkenagĩrĩra ndamũrano ta ũyũ atĩ gĩkeno gĩakwa niĩ no mũhaka ndĩgĩkinyanĩrie, tondũ andũ nĩ menjire gũkenio mũno. Koguo we areka ekenie, no ndareka akenie mũndũ ũrĩa ũngĩ. Koguo we ndarenda kũmenya ũrĩa andũ mekuga, no we arĩ hau gwĩka atĩ, arĩ hau gũkenera ndamũrano. Mũtumia wa mũthemba ũyũ, mũtumia ũtarĩ na guoya, mũtumia wĩna ũcamba, nĩ ahotaga enjoy ndamũrano mũno, tondũ maita maingĩ rĩngĩ ũthiaga enjoy ndamũrano ũkauga Ngai, kanitha nĩ ekuga atĩa, Ngai, society ĩkuga atĩa. Tigana na society, ũngĩkorwo nĩ gũkenerera we kenerera mũtũrĩre waku, kenerera ndamũrano. Mũtumia wothe ũtakuanagia maũndũ maya mothe nĩ ahotaga enjoy ndamũrano na gĩkĩro kĩa igũrũ mũno. Ngwĩciria hau harĩ o kaũndũ wanyita characteristics cia mũtumia ũrĩa enjoyaga ndamũrano mũno. Na o ta ũrĩa ndauga ti othe ma enjoyaga, nĩ kũrĩ atumia amwe mata enjoyaga ndamũrano. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ngũkinyie hau, na ndĩmũririkanie oro rĩngĩ nĩ niĩ wanyu tata wa Ngogoyo, Eunice Nyambura N. Ndĩmwĩre atĩ nĩ ngenaga mũno nĩ tondũ wa ũnyitanĩri wanyu ũrĩa mũnyitagĩrĩra. Ngai amũrathime mũno. We ũrorera wĩ bũrũri wa nja, we ũrorera wĩ bũrũri wa Kenya, Ngai amũrathime mũno. Nĩ ngenaga mũno. Ngĩmũtiga ndĩmwĩre nĩ wega gwĩtĩkĩra gũshare, kũlike na gũsubscribe thĩinĩ wa channel ya tata wa Ngogo kana Eunice Nyambura N. Na wona weka ũguo rĩ, Ngai nĩ egũkũrathima. Ũcoke ũteng'ere kũrĩa kwa YouTube ũcaranie na Pendo TV, wĩtĩkĩre gũshare, kũlike na gũsubscribe. Na wona weka ũguo rĩ, nĩ ngũkena mũno. Ndĩmwĩraga ũcio noguo ũteithio mũnene mũno, hatirĩ ũteithio ũngĩ ndĩrabatara kuma harĩ inyuĩ. Mũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega. Nĩ ndĩmwendete mũno. Shalom, shalom, shalom.